Atongoria a kanitha cia kiroho kuma Gĩthũngũri na Kiambu maugĩte matirĩ marona gũkinyanĩrio gwa ciĩranĩro iria ciĩranĩirwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza, na atongoria matironekana ta megũcikinyanĩria kwa ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte. Kũringana na mũthikabu mũnene wa kanitha wa Soul Winning Haroni Ngaruya, president nĩ arabatara kũgucia thogithi na gũthikĩrĩria Kenya nĩguo gũcokia mwĩhoko ũrĩa a Kenya marĩ naguo magĩcagũra president William Ruto na bunge. Tũtingiuga atĩ maũndũ mothe marĩa mekĩte nĩ moru, tũngĩhutia haha na harĩa hangĩ he maũndũ tũngĩona mekĩte, no bado maũndũ no matigarĩte. Koguo no magerie mũno kwĩrutanĩria, tondũ mĩaka ĩno ĩrĩ matangĩrutanĩria mũno makĩria ndiũĩ kana nĩ mekũhota kũhingia maũndũ marĩa matwĩrĩire, tondũ nĩ maingĩ mũno matahingĩtie. Mũthikabu mũnene wa makanitha ma One Faith Evangelical ũrĩa ũnengeretwo mũthĩgi wa gũtongoria gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro orĩtie thirikari gũthikĩrĩria mũgambo wa kanitha na kũrũgamia njũragano na ũnyitani mĩgwate ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere. IBC ihinda rĩrĩ ndĩkanae kũrũgama na mwena oro wothe, ĩkarũgama na kĩhoto na waragania, na nĩgetha bũrũri ũyũ witũ wa Kenya democracy ikorwo ikiruga kuma gĩkĩro gĩkĩ kinya gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Harĩ mũbango wa thirikari kwendekithia kũrĩha arĩa makuĩte kumana na mũrũrũngano na ũnyitani mĩgwate, kanitha ici cia kĩroho ikiuga hatirĩ thogora ũngĩrĩha muoyo kana kũigana kũrũgamĩrĩra nguraro iria ũmwe atigĩtwo nacio. Gũtirĩ mwana wĩigana mbeca, gũtirĩ nguraro ĩigana mbeca, kwoguo ona andũ mangĩtuĩka atĩ nĩ mekũrĩhwo, mwĩrĩ kana mwana witũ ũcio wakuire, ũcio waumire, ndangĩhota gũcoka muoyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.